Ngai ne wagereire nawe Jesu wagereire ne wagereire Jesu Thank you muno kudikia praise and worship nitumahurire makofi na tukare thi niguo tuheo notices. Bwana asifiwe. Ningwenda kumunyita ugeni thiini wa githomo giki gia Gikuyu nigetha muigue mwi haria hagireire tugithina mbere kugoca Ngai na tugithina mbere kumuigua. Hihi toko ni kuri na mugeni utucereire muthenya wa umuthi nirite kuria mbere guthoma thiini wa kanitha uyu kwina mundu ta ucio kuoneka hihi ta gutari koguo ithuothe tukiri enyeji. Mutungatiri na kiama gia kanitha ni mwekwenda kumucokeria ngatho muno muno ni tondu wa family Thanksgiving iria ri ku muthenya wa Sunday. Mwathani amurathime na ikondu ekiri oguo mweke uri oho wa gwika oguo umuthi kana ona muthenya ungi kuri mutungatiri. Nitugakorwo na carol service muthenya wa kana mweri 24
kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ithuothe nĩtũnyitĩtwo ũgeni gwĩ service ĩyo. Nĩtũgakorwo na service ya Christmas. Tũgakorwo na service ya Christmas mweri 25 na tũkambĩrĩria thaa 3 ĩthiĩ nginya thaa 4 na ĩgakorwo ya gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Kwoguo nĩ wega kwĩharĩria na kũbanga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Irathi cia atumia arĩa maramũrwo no ithiaga na mbere, na irathi cia kĩrathi kĩa moko no ithiaga na mbere o thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Nĩtũgakorwo na gĩthomo kĩa andũ akũrũ mũthenya wa kerĩ kwambĩrĩria thaa 5. Gĩthomo kĩa atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ arĩa matokaga kanitha nĩ magakorwo na gĩthomo kĩao gũkũ, koguo makinyĩrio ũhoro na nĩ makaheo gĩathĩ. Nĩ wega kwĩharĩria ũguo. Nĩ tũrĩ na andũ matũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte kana ũrĩa tũnyitanĩire nao. Family ya Grace Jerry Kĩbiribiri nĩmekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mamanyitĩrĩire ona gũkorwo kwanyu ho hĩndĩ ĩrĩa matigirwo nĩ mamu wao. Maroiga Mwathani amũrathime na Mwathani atuĩke wa kũmũtungatĩra na kũmwĩka maũndũ manene. Nĩ tũrĩ na kandi ĩngĩ ya ngatho kuma kũrĩ Mr. and Mrs. Njuguna na family. Nao nĩmekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwanyitanĩire nao na ũrĩa mũthiĩte na mbere mũgĩkaga. Mwathani amwĩke wega. Amũkĩrai ngatho icio ciothe nĩ tondũ nĩ citũ. God bless you. Thank you. Mũtungatĩri witũ nĩ tũkũrũgama tũine nĩguo twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani rũcinĩ rũrũ na kũheana icunjĩ citũ cia ngatho na icunjĩ cia 10. Rwĩmbo rwĩ mabuku-inĩ maitũ 382 rĩu ndĩ wa Jesũ. Kwa kuna dire jiriri koroine entore tesoranie ohoro mwega iborakwa Kaituhoe nĩ tondũ waya tũriai maru. Mwathani mwene hinya wothe cũthĩria ndungata ciaku iturĩtie ndu mbere ya kĩgongona magĩũka na hũri gũgũcokeria ngatho amwe ao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũmekĩire thĩinĩ wa ũtũũro wao. Mwathani mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha amũkĩra ngatho ciao, ningĩ ũcithire nĩ tondũ wa ũtungata wa rĩĩtwa rĩaku. Nao Mwathani ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku, ũrathime ciikaro ciao, ũrathime mawĩra mao, ũrathime biacara ciao Mwathani, ũmatongoragie makiumagara na magĩcoka. Ningĩ ikombe ciao Mwathani citũre ciĩ mbemba-inĩ nĩguo matũre mekeneire nĩ tondũ wa ndathimi ciaku. Gĩtĩkĩra kũmekaga na kũmatungatĩra. Na nao Mwathani maruta gĩcunjĩ gĩa 10, ĩtĩkĩra Mwathani gũkĩamũkĩra. Nacio ciĩranĩro iria wĩragĩra andũ aku arĩa mahingagia uuge waku ciromakinyĩrĩra Mwathani, nĩgetha ũmehererie memenyi thĩinĩ wa ũtũũro wao na mabiacara mao na ciikaro ciao. Ningĩ ũmarũagĩrĩre mbara ciothe Mũthamaki mũtũũra muoyo, nĩgetha matũũrage no magũcokagĩria ngatho nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũmekĩire.
irathime ndungata ici ciaku na irathimo ciaku Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Etekera Mwathani kwaranĩria na ngoro citũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũhingũre matũ maitũ ma mĩĩrĩ na ma ngoro nĩgetha tũigue ũrĩa Jehova kwenda gũtwarĩria nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Ngoro yakwa ĩna thayũ wa Kristo na nĩ anjigĩte thĩinĩ wa wega wake. Ngaigua kũmwenda mũno Ngai na kũmweterera nĩ tondũ wa mawĩko make. Bwana asifiwe. Njĩtĩkĩriai tũhũthĩre ithomo rĩa tũthomire rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere na Thamaki wa kerĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani we mwene ekwenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũheirwo ũhoro wa rũgano na rũgano rũu tũthomeirwo nĩ rũrahucika characters ithano. Wa mbere hena Ngai, wa kerĩ hena mũndũ ũretwo Elijah, hena mũndũ ũretwo Jehu, hena mũndũ ũretwo Hazael, he mũndũ ũngĩ ũtagwetetwo rĩtwa no nĩ arerwo nĩ mũnabii mũnyinyi. Na ngĩciria hoĩ maandĩko maya nĩ ndĩronire ũrĩa Ngai arĩ wa magegania na ũrĩa Ngai atuaga matua hĩndĩ ĩrĩa ekwenda kũrathima mũndũ. Na nokĩo atuire itua rĩa kũmba thĩ na agĩtua itua rĩa gũtũmba na agĩtua itua rĩa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ekire thĩinĩ wa ũmbi wa mbere ona thĩinĩ wa ũmbi wa kerĩ. Na koguo Ngai agĩtua matua na agĩtua matua na no atuaga matua nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo rĩrĩ tũthomeirwo rĩraheana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jehu tondũ nĩwe main character thĩinĩ wa ithomo rĩu tũthomeirwo. Na koguo nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wĩgiĩ Jehu tũcoke twĩyoe ithuĩ ene nĩgetha twĩyũrie harĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire gwĩta Elijah nĩgetha amũrute mũhuro wa riũa amuoe he wĩra aheirwo nĩ Ngai na akĩrwo atĩrĩrĩ, Jehu akĩrwo, Ngai akĩra Elijah akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũcoke na njĩra ĩyo ũkumĩte ũthiĩ werũ-inĩ wa Damascus na wona wathiĩ kuo ũitĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa Suriata. Ũcoke ũitĩrĩrie Jehu maguta mũrũ wa Nimshi atuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Ũcoke ũitĩrĩrie Elisha maguta nĩgetha oe ithenya rĩaku wehera. Bwana asifiwe. Na Elijah akĩheo wĩra nĩ Ngai nĩgetha athiĩ aitĩrĩrie maguta andũ acio marĩ atatũ. Elijah agĩthiĩ agĩitĩrĩria mũndũ wetwo Hazael maguta atuĩke mũthamaki wa Suriata. Agĩcoka akĩanoint kana agĩitĩrĩria maguta Elisha nĩgetha atuĩke wa kũgaya ũthamaki, atuĩke wa kũmũgaya. No rĩrĩ he mũndũ mwataitĩrĩria maguta na nĩ erĩtwo nĩ Ngai amũitĩrĩrie nake nĩwe Jehu. Amen. Na nĩ tũĩ Elijah maragia na Ngai face to face. Na Elijah nĩ aheo wĩra wa kũruta na nĩ aruta ũmwe na atigio ũmwe. Na kwoguo rĩ Jehu arĩ mũndũ kana mũtwarithia wa ngari cia ita
na maandiko nĩ moigaga nĩ acitwarithagia na ihenya mũno, na athiĩ mbara nĩ ahotanaga, na arĩ mũtongoria wa mbũtũ ya ita. No kũrĩa Jehu arĩ-rĩ, ndamenyaga ũrĩa maũndũ marathiĩ, ona ndamenyaga kana no atuĩke mũthamaki, no meciria-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ atuĩte itua atĩ Jehu nĩ egũtuĩka mũthamaki. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kana muoroto wakwa, Ngai atuĩte itua rĩaku, Ngai atuĩte itua nĩ egũkũrathima, no arĩ kũrathima. Mwathani arogocwo. Na koguo-rĩ, Elija ndatuĩkire wa gũtungatĩra Jehu, kana ndamũitĩrĩirie maguta, no ihinda no rĩagĩkinyire, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire. Na koguo-rĩ, Jehu arĩ o kũrĩa arĩ agĩtungatĩra Ngai wake. Chapter tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa chapter 19 ĩgathira, Jehu ndararirikanwo. Chapter 20 ĩgathira, Jehu ndararirikanwo. Chapter 21 ĩgathira, Jehu ndararirikanwo. First ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki rĩgathira, rĩkahingwo, na chapter yothe ĩkahingwo, Jehu ndararirikanwo. Mwathani arogocwo. Tukaingĩra ibuku rĩa kerĩ rĩa Thamaki, mũrango wa mbere, no mbandĩkana gũtirĩ mũndũ ũreciria Jehu. Mũrango wa kerĩ ũgathira, wa gatatũ ũgathira, wa kana ũgathira, wa gatano ũgathira, wa gatandatũ, wa mũgwanja na wa kanana, Jehu aroka kũririkanwo. Chapter 9 ya the Second Kings. No ũndũ ũrakenia ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ-rĩ, nĩ atĩ Ngai angĩtua itua nĩ egũkũrathima, gũtiramakana nĩ chapter cigana cigũthira, gũtiramakana nĩ mabuku maigana megũthira, no Ngai aitua nĩ egũkũrathima, no mũhaka arĩkũrathima. Amen. Na gũtiramakana ũgũikara ihinda rĩigana atĩa. In fact, mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrarĩ na mathĩna. Andũ nĩ marorirwo nĩ mawĩra mao, andũ marorwo nĩ biacara ciao cirathũka, tũkarigwo tũkũrora nakuo kana tũgũikara atĩa. No Ngai angiuga nĩ egũkũrathima, in fact no arĩkũrathima. Na gũtiramakania harĩa ũrĩ, na gũtiramakania mathĩna marĩa ũkũgerera, na gũtiramakania ũritũ ũrĩa wĩ naguo, but when God decide, no mũhaka arĩhingia ũrĩa augĩte. Elisha akĩoya wathani wa Elijah. Ona Elisha oete wathani wa Elijah, ndanointire Jehu. Mwathani arogocwo. No tũrathoma thĩinĩ wa mũrango tũthomire, nake Elisha agĩĩta mwanake ũmwe wa mbũtũ ya anabii, akĩmũra kĩnandũ kĩa maguta, na maguta macio me kĩnandũ-inĩ, ũthiĩ kũrĩa itũũra rĩa Samaria, ũthiĩ kũrĩ Jehu, ũmwĩte keheri-inĩ, ũmũitĩrĩria maguta. Na warĩkia kũmũitĩrĩria maguta, ũhingũra mũrango, wĩyũrĩre. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani, Ngai waku kana Ngai wakwa nĩ atuĩte itua rĩa gũkũrathima. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũkwambararia. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa kũrathima famĩlĩ yaku. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa kũrathima biacara yaku. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũkwambararia kuma ngathĩ ĩno gũthiĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Thĩinĩ wa meciria ma Ngai, we ũrathikĩrĩria, Ngai nĩ atuĩte itua rĩna nĩ tondũ waku. O toguo atuire itua rĩa kwambararia Jehu na kũmũtua mũthamaki, Ngai nĩ atuĩte itua o nawe rĩa gũkwambararia. No nĩ ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ, Jehu etereire ihinda inene, ona ithuĩ nĩ tũgweterera. Bwana asifiwe. And in between gweterera kũrĩ na maũndũ megũka, between gweterera kũrĩ na mathĩna megũka. No Ngai witũ-rĩ, akĩrĩ mwĩhokeku na arĩ mũthingu. Gũtiramakania tũgũikara ihinda rĩigana atĩa, gũtiramakania maũndũ marĩa tũragerera, no Ngai witũ nĩ atuĩte itua. Ũgĩthoma ibuku rĩa gũcokeria Maathani 30 raini ya 9 na 10 roiga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai waku nĩ agagũtongia. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũgũtongia. Bwana asifiwe. Nake Jehova Ngai waku nĩ agagũtongia, akũgune mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku. Nĩ agagũtongia na akũgune mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta we mwene na moko maku. Ona ũciari-inĩ waku wa ciana na rũciaro-inĩ rwa ũhiũ waku, ona maciaro-inĩ ma thĩ yaku, nĩ gũkorwo Jehova
nĩ agacoka gũkũne gũgũkenera akũgune o ta ũrĩa atũire ekenagĩra mathoguo. Ngai nĩ atuĩte matua nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Ona akorwo twĩ thĩna-inĩ, ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, no gũkorwo wĩ chapter ya 20 ya ibuku rĩa First Kings, arĩa angĩ me chapter 2 ya Second King, arĩa angĩ me chapter 3. O harĩa tũrĩ chapter-inĩ rĩ, kũrĩ na mathĩna maho. Bwana asifiwe. No Ngai ndaroraga mathĩna hĩndĩ ĩratua itua nĩ egũkũrathima. Ngai ndaroraga kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ the cultural norms. Emegirwo na maũndũ macio mangĩ maigagwo atĩ we gũti kwanyu gũtithiaga, kwanyu gũtiĩkagwo, kwanyu gũtitariĩ. Ngai ndaroraga macio, tondũ Ngai aitũ itua rĩa gũkũrathima no arĩkũrathima. Mwathani arogocwo. He mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria, akiuga nĩ ũgũtũgĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega, ũngĩtegerwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra, ũngĩkenjerwo rĩriku baba nĩoĩ gũthikathika. Ũtũũro ũyũ tũratũra endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ona akorwo wĩna mathĩna maingĩ, Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũkũrathima. Onako nĩ tũkũgerera njĩra ciũrĩte mĩikuru, ciũrĩte mĩambato, tũgerera njũĩ-inĩ, tũgerera mwaki-inĩ, Ngai atuĩte itua rĩa gũkũrathima no arĩkũrathima. Koguo kaba kwĩhoka Ngai na kũmweterera. Jehu, Elija ndamũitĩrĩria maguta, Elisha ndamũitĩrĩria maguta, no Ngai nĩ atuĩte itua nĩ ekũrathima Jehu. Bwana asifiwe. No ũrĩa waitĩrĩirie Jehu maguta, ũgĩthoma ibuku rĩa Gĩkũyũ riugaga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩta mũndũ ũcio mũnyinyi, nake mũndũ ũcio mũnyinyi kũrĩ thigari iria ciatongoragio nĩ Jehu onekaga tarĩ mũndũ mũgũrũki. No gũtiramakania arĩa megũtũmwo. When God decide, Ngai atua itua rĩa gũkũrathima no arĩkũrathima. Na Ngai no egũtũrathima mwaka ũgĩthira, ona mwaka mwerũ ũgĩũka, Ngai nĩ egũtũrathima. Regardless whether there is COVID-19 kana gũtirĩ COVID-19, Ngai witũ no arĩtũrathima. Mwathani arogocwo. Tũtigĩrwo nĩ kũmaka, twagĩrĩirwo nĩ gũkenera Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ekũrathima mawĩra maitũ, nĩ ekũrathima family citũ, nĩ ekũrathima biacara citũ, nĩ ekũrathima ũgima witũ wa mwĩrĩ, na nĩgetha nake Ngai mũtũũra muoyo atuĩke wa gũtwambararia na gũtwĩka wega. Na koguo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tũtige kũmaka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera, ona tũtige kũguoyaha nĩ tondũ wamo. Ngai witũ nĩ atuĩte itua rĩa gũtwambararia, Ngai witũ nĩ atuĩte itua rĩa gũtũrathima, na nĩ atuĩte itua rĩa gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ũngĩthoma Isaia 58 na mũhari ũcio wa 11 ũroiga atĩrĩrĩ, Isaia 58, ningĩ Jehova nĩwe ũgũtũũra agũtongoragia. Tondũ Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũkũrathima, arakwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ningĩ Jehova rĩ nĩwe ũgũtũũra agũtongoragia. Koguo Ngai nĩ atuĩte matua ma gũgũtongoria ona kwaritũha, ona twagerera thĩna-inĩ, na akũhũnagĩrie kũndũ kũrĩa kũmũ, ona mahĩndĩ maku amekĩrage hinya, nawe ũtuĩke o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na ũtuĩke o ta gĩthima gĩtahũaga maĩ. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũtũtongoria. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũtwambararia. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũtwĩka maũndũ mega. Na wona twĩka ũguo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, no tũrĩkenaga, no tũrĩgocaga Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ atuĩte matua. Jehu agĩeterera kwa ihinda inene na Ngai akĩhingia ũrĩa oigĩte. No rĩu na ithuĩ rĩ, Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtuĩke ehokeku. Akorwo nĩ tũkwenda Ngai witũ atũteithie, tũtuĩke ehokeku. Wa kerĩ, tũtuĩke andũ a gwathĩkĩra Ngai. Akorwo nĩ tũkwenda Ngai witũ atũrathime na tũtongorie, tũgĩtuĩke andũ a kũmwathĩkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũtuĩke andũ
agocokagia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ tũtuĩke a kũrera mĩtũrĩre itũ kũrĩ Mwathani, na nĩgetha nake Mwathani atuĩke wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango ũcio wa mbere-inĩ ya 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ twatuirwo ũgai wa kũgaywo nĩwe, tondũ wa ũrĩa tworerwo tworereirio o mbere tũtuĩke aguo kũringana na kwenda gwake, we wĩkaga maũndũ mothe o ta ũrĩa aciragĩra gwĩka. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtikamakĩre marĩa mũragerera, tũtikamakĩre marĩa tũragerera. Ngai nĩ atuĩte itua rĩa gũtũrathima. Bwana asifiwe. Gũtiramakania andũ mekuga atĩa, gũtiramakania bũrũri wĩikarĩte atĩa, but God has made a decision to bless us. And when God decide, kana Ngai atua itua, gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria kũhingia ũrĩa Mwathani atuĩte. Gũtirĩ ũndũ ũkũgirĩrĩria Ngai akũhingĩrie ũrĩa atuĩte nĩ tondũ waku. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. To appreciate mũtungatĩri witũ o rĩngĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania kahinda tũtiganĩtie. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmwĩhokaga. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa kũrehe mĩhothi itũ. Rwĩmbo tũkũheo nĩ praise and worship. Tũhe chorus nĩguo tũheane iheo citũ. Amokera gatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndaiga nĩ wega Mwathani. Ngai ũyũ watũmbire tũmwendete, Ngai ũyũ watũmbire tũmwendete, Ngai ũyũ watũmbire tũmwendete, tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ndamoire ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndamoire ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndamoire ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Amũkĩra ici Mwathani twakũrehera nĩgetha ũciamũre na ũcitherĩe nĩ tondũ wa wĩra waku. Arĩa othe Mwathani maruta na arĩa matanaruta nĩ maruta ngoro ciao, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega Ngai ithe witũ, nĩgetha Mwathani tũtũre tũkenete nĩ tondũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you nĩ tondũ ũguo tũgũkĩte. Mwathani amũrathime, mũgĩe na weekend njega, na mũkĩririkane mũthenya wa Christmas twagĩũka nĩgetha tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani. Kĩu nĩ kĩa bata mũno he Mũkristiano na nĩ kĩa bata mũno he Mũanglikana. Christmas na kĩa Easter nĩ kĩathĩ kĩrĩa mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gũtĩra. Bwana apewe sifa. Mungu ambariki na mtendee mema. Rekei tũhoe.
twarana ithuĩ mwathani tũkiuma nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na wiki-inĩ ĩno mwathani twena nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no tũtuga no tugi waku wa magegania ningĩ tũitĩrĩria kĩrathimo gĩaku na wega waku Ngai no tũrũĩre mbara Jehova na tondũ nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtũrathima tũkwenda gũkũhe thĩ na mbere ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwambaragia na ũgĩtũtuga no tugi waku Ngai nĩgetha mwathani tũkenage Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwathani ũtwĩkĩire ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya mwathani no tũhingĩre nĩ tondũ nĩ ũtwendete na rĩu ũhoreri wa Ngai rũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmwendete Ngai onake Jesũ Kristo mũrũwe nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ kĩrotũũrane hamwe na inyuĩ na gĩtũũranage hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Mwathani agocwo tũtanaina rwĩmbo rwa kuma nĩ ngũmũ-welcome. Mother Zinion is grateful tukenete mũno nĩ ũtungata wanyu. Join us for a cup of tea harĩ ũguo tent na mũgĩe na Merry Christmas. Na gĩkeno